Uria ndogo guturia tondu niwe muturia. Mwathani agocwo. Amen. Menya werutire. Menya werutire. Tiga kurora ucio ngita ndungata. Tiga gwitwa mwathani ha wazayo. Arokira ucio ngimwire. Uroga gutuika mwathani. Na wamwira ona uroga gutuika ndungata. No turotuika arata. Zion. Oh yes. Arata Zion. Arata Zion. Ni aria magikireria Zion. Ni aria magiwa Zion ni na thina mokire. Mathi magamiteithiririe. Oh yes. Mitugo ya murataguo. Ngoro ya murataguo. Ni ndirenda utwihovere thini wa Zion. Retwa ria Ngai rigocwo. Nigetha tuhote guciara maciaro maria megukenia Ngai. Etikira kuma umuthi. Etikira kuma umuthi. Kujeha. Tondu rabatara ni gucehwo. Yes. Otere Kristo cehagira muthabibu wake. Ona wena ndahoya kuma umuthi. Wetikira gucehwo tondu ni mwana uri ceha. Na wacehwo nduracehwo ni ria wi mundu. Uracehwo ni getha uhote guciara kuringana na iria turenda. Praise the name of the Lord. Thini wa mucehera uria uri cehwo ni acehi tondu acehi ni monekaga. Acehi ni aingi. Ni wanyita. Thini wa mucehera uria uri cehagwo. Etikira Oshehwo ni tondu ni maciaro turenda thini waku. Hallelujah. Ni oretira unegenio. We muthabibu etikira gucehwo. Hallelujah. Ni oreria kiugo ukumwo. Bosi muno anyukwa etikira gukumwo tondu ni muthabibu. Ni muraigua? Retwa ria Ngai rigocwo. Turenda maciaro thini witu. Turenda maciaro thini wa utongoria. Reke mundu wothe agie na ngoro ta ciamani. Ndimoi muno. No ni ndiraga atiriri ciamani riria ikari ni kuigua eiguaga. Ni kwiyeta eitaga. Zion ndangireke conoke. Ona igireke tugie na kindu titaga ownership ya Zion. Jesu ara muti akauga atiriri. Nie Mwathani agocwo. Jesu ara na ownership. Na akauga nie njagĩrĩirwo nĩ kũũrio. Na inyuĩ mwĩhonge niĩ nĩ mũtĩ. Amen. Niĩ nĩ mũtĩ mũthabibũ. Na inyuĩ mwĩhonge nake ithe-rĩ nĩwe ithe witũ nĩwe mũrĩmĩri. Rĩtwa rĩa Ngai rigocwo. Akagĩa na ownership ya arutwo. Na akauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wakwa-rĩ nĩ mũrĩciaraga maciaro. Mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩhoya ũgĩe na ownership ya Zion. Ũrũgamĩte Jesu arũgamire akiuga nĩ niĩ mũthabibũ. Na nĩ ndahoera nĩ ũmũthĩ wee ũrotuĩka mũthabibũ nduĩke honge. Ũcio ũngĩ high five mwĩre ũrotuĩka mũthabibũ. Na nĩ ngũtuĩka honge thĩinĩ waku. Leta moja. Ingĩtuĩka honge thĩinĩ waku nĩ ũkũhota kũndeithia njiare. Ingĩtuĩka honge thĩinĩ waku nĩ ũkũhota kũnengerera. Na nĩ ngũhota gũgũciarĩra tondũ nĩwe ndĩranyua. Reke twĩtĩkĩre kũnyuanĩra nĩ tondũ nake awa witũ nĩ arĩtũrĩmagĩra. Na nĩ twĩharĩirie kũrĩmĩrwo. Nĩ twĩharĩirie gũciara na ithuĩ. Na nĩ twĩharĩirie gũkenia Ngai. Ndĩraria ũhoro wa gũtuĩka mũthabibũ. Na twatuĩka mũthabibũ nĩ tũkwaga gũtuĩka ndungata cia gweterera gwĩkĩrwo ĩndĩ tũtuĩke arata a gwĩkanĩra. Mwathani agocwo. No korokire thĩinĩ wa Zion nawe Zion nĩ tondũ nĩwonaga njamba ici no cigũteithĩrĩra wĩna thĩna. Thikĩrĩria we nĩwe cirona cikona no citũgũteithie. No citeithie. Amen. Ndigagĩrĩirwo no korwo ndĩ na attitude ya gũteithio ndikorwo ndĩ na attitude ya gwĩka atĩa gũteithania. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Muriaga arata mwathani. Muriaga ngombo. Aca. Aca. Ito tiri duga. Nĩtũma kĩwatho kĩa ndungata. Nĩtũma kĩwatho kĩa ngombo. Nĩtũingĩra thĩinĩ wa ũrata. Hallelujah. Ũcio ũkũriganĩtie ũrotuĩka mũrata thĩinĩ wa. Tondũ mũrata no ahingũrĩrwo ngoro no ndungata ndĩngĩhingũrĩrwo. My God, my God. Na kuma mothe nĩ ũrĩmenya thiri nyingĩ ciakwa. Wacimenya-rĩ niĩ ndĩretĩkia ũrĩcigaga wĩ mũrata. No ndũrĩkuaga ndungata. Tondũ ndungata ĩngĩakwarĩrĩra mwathi wayo kwĩ ndungata igĩrĩ. Kaĩ tũtangĩrana atĩrĩrĩ tiga ũndungata. Tiga ũtungata. My God, my God. Tiga ũtungata. Gũthikwarĩrĩria bosi yaku rĩrĩa ĩtarĩ ho. Ũcio nĩ ngombo na nĩ ũtungata.
we nduri ndungata we munene muno ukiaria ta ndungata umete kura by the way ndungata itire guku tondu na andu hana ndungata iria tukuoyaga iria tugucokageria iria tukuhoyagira iria tukwendete iria tugutungataga iria tugwikite thiini witu we ndu ithu twikite ta ndungata twikite ta murata mwathani agocwo kioguo reke thiini waku urata ukure ai hallelujah reke ndimwire urata ni kindu gia bata muno tondu nduri wona kindu gikuragia na gitwaraga torata eno twana tutiri urata na andu agima ningikora twana twire tundorago kaigo ni kindu ratugia no tuo twire ni tuthakanagia tondu ni urata mwathani agocwo rekei tuturie urata rekei twirutire rekei mundu eigue ni egukua uria ungi thiini wa ritwa ria Jesu nake Ngai uria watwetire ni aritumaga maciaro maitu oi ni aritumaga maciaro maitu maingihe tutigacokererio tuteo ende turia tugwiko ni gucehwo nigatwate guciara muno tangikiriria na ithu twikara twina ndugu iyo ri undu wothe uria turikaga na undu wothe uria turihoyaga ni urikagwo ni Ngai.